Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturi angiaga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga. Guoko akamũteithia mũno, na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũrama, na akamũcamithia ndatuĩria ngarora, ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga. Manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika, kana kahikania ndarora ngeyũria mundu kariki mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga. Ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe, na makagimara Ngai akarathima. Mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno, na akamũnenehia agateithia aciari ake, na
na maigawe gagathondeka muciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Ikurukira ngoro cia thuri aya mwathani, ikurukira ngoro cia tumia aya mũrĩithi mwega, ikurukira ngoro cia anake na airĩtu na ciana cia ngenge, maikurukire na kĩrathimo gĩaku mũrĩithi mwega. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, twĩtigithũkanĩtie na arogi na ahoi mĩhianano, tũgetigithũkania na aruti a magongona ma mbũri na ma ndegwa, tũkambararia igongona rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, tũkambararia igongona rĩa gatũrũme karĩa karatĩĩkanire ũthamaki-inĩ wa Ngai, karĩa karetigĩrwo nĩ ndamathia na Saitani na mũcukani. Uthamaki wa Ngai witũ ũroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa online. Othe ndanyitithania igongona rĩrĩa rĩtuĩke rĩmwe. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ thengio nĩ kiugo kĩarĩtio, nĩ thengio nĩ mahoya mahoetwo, nĩ thengio nĩ ũtungata ũtungatĩtwo. Harĩa maruta ũtungata ũcio ndaria kĩrathimo, wega na ũtugi wa Ngai witũ twarane hamwe nao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũgarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ona athamaki a thĩ magũtiga, ona mainamĩrĩra ũthamaki wa Freemasons, ona mainamĩrĩra ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano, ona maruta magongona ma mĩtitũ na ma njũĩ-inĩ. Ithuĩ twambararĩtie igongona rĩa gatũrũme ka Ngai, gatũrũme karĩ riri, gatũrũme karĩ hinya, gatũrũme karĩ ũũgĩ na ũtorania. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Ndarekereria hinya na kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twetigithũkania na mĩtino yothe, twetigithũkania na mĩkosi yothe, twetigithũkania na maruo na mathĩna mothe.
roho rĩo rĩ thĩna wa kũũraga na gũita thakame tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Roho wa mĩtino ũrĩa ũrekereirio bũrũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Roho wa mĩaki na wa ũnũhu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha anene maikarĩre itĩ wega tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono tũkahurunja wĩra wothe wa Saitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano twarũgama ithenya-inĩ na twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Twarũgamia magongona mothe ma Saitani, twarũgamia wĩra wothe wa nduma, twarũgamia magongona mothe ma ndaimono, twaikia mwaki wa Roho Mũtheru nyũmba-inĩ iria itũnganagwo nĩgetha andũ marute magongona ma andũ arĩa athingu. Kĩgongona gĩa Theophilus o hamwe na arata aitũ tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno ĩkĩambararia mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihingo-inĩ cia atumia gwa atumia, ona thirikari yanyitanĩra nao tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre. Matigakinyĩrĩre ciana cianyu, matigakinyĩrĩre atumia anyu, matigakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũtigire mwahinga. Ndaria thayũ kũrĩ mĩciĩ ĩyo, ndaria thayũ riumagarĩro-inĩ rĩanyu ona ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ndaria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ hinya waku Mwathani twarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wohore arĩa mohetwo, wohore arĩa mohetwo. Twaigĩrĩria mĩnyororo ya ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya Saitani, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani, ndagathũrania nyororo ciothe cia ikuũ, nyororo ciothe cia mĩrimũ, hinya wothe wa mĩrimũ nĩ ndaũtuanga, nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩ mbarara na ũthamake. Arĩa mokĩte gũkũ marĩ arũaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. Amũkĩra hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. We ndũgũkua nĩ cancer, ndũgũkua nĩ diabetes, ndũgũkua nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa arthritis. Twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Ohoro athuri aya na atumia, ohoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ mathirĩ na mathĩna, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ kũrĩ twĩnao gũkũ mena arũaru, ndaria kũhona. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, twacera mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twarũgamia gĩkuũ, twarũgamia gĩkuũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio kuma kusimu. Saitani oya gĩkuũ gĩaku. Andũ a Ngai matigũkua, aya arũaru matigũkua, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matigũkua, aya marĩ mĩciĩ-inĩ matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuohora arĩa othe mohetwo mathibitarĩ-inĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki,
twigereria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, twigereria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarekereria hinya wa Ngai itanda-inĩ ici andũ aya makomete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, gweta thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, ũgwete Labour Ward. Atumia arĩa marohoka ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na arĩa mekuohoka thutha ũyũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ mwana ũgũkua, gũtirĩ mũtumia ũgũkua. Nĩ twamohora na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo, na gũtirĩ ũgwĩkwo operation. Nyamũ cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no atumia aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka itiĩkagwo operation nĩ mũndũ, aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ndaregana na roho wa CS thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, wĩgocithie. Twaingĩra Labour Ward-inĩ ciothe, kũngĩkinyanĩra kũrĩ ciana igwetereirwo Labour Ward nĩ aruti a magongona ma ihuno, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Amũkĩrai thakame ya ciana cianyu, no ti thakame ya ciana citũ. Nĩ twarega na ciana citũ, nĩ twarega na atumia aitũ, nĩ twarega na andũ aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga ciana icio itigũkua, ciana iria iciarĩtwo itigũkua. Ngai wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ona arĩa marĩ na mahu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twatheria ciana iria cienda ciao na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ mekuohoka wega, nĩ mekũgĩa ciana wega, nĩ mekũgĩa ciana ng'ima, na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa nda ya manyina twaciathĩrĩria ũtugi wa Ngai na twaciathĩrĩria ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku Ngai. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Arĩa tũnyitanĩire nao matũmĩtwo moke matuĩrie kuma rungu rwa iria, kuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano, kuma kũrĩ diviners, nĩ twaigĩrĩria maroho maya, twamathĩrĩria kĩrathimo, tondũ meteritũrĩ-inĩ citũ hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane. Twanĩrĩra twoiga Ngai nĩ Ngai, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, twetia ũũgĩ wa ũtungata na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra. Tũtikwĩnyitithania na andũ arĩa matakwendete Ngai, tũkwĩnyitithania na arĩa marĩ ũhonokio waku, arĩa moimbũraga na makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũkĩrai hinya wa Ngai, mũroteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho wa ũũgĩ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Amũkĩrai hinya wa kũruta mawĩra manyu, na mwamũkĩre hinya wa ũtungata wa Ngai. Ndamwĩtĩria financial breakthrough. Kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora. Biacara cianyu iria iciohetwo nĩ ndaciohora. Mawĩra manyu marĩa mohetwo nĩ ndamohora. Mĩciĩ yanyu ĩrĩa ĩna thĩna nĩ ndathengia thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Thank you, Lord. Gutire ngai ungi tawe. Twoiga gutire ngai ungi tawe. Twoiga gutire hinya ungi ta waku. Nima wewe ngai. Nima we ngai. Twanelera twoiga we mutheru. Twanelera twoiga we mutheru. Na twoiga we ngai. Karuruka. Thank you, Lord.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu, na ngakena ni kumenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ni andeithĩtie na akandũĩrĩra na akahotanĩra. Ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩkĩo atũigĩrĩire tha agatukinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, rekei tũmwambararie, tũmũhoe na tũmũcokerie ngatho nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa twĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararĩria kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩnene o tawe. Mĩgambo yaku nĩ tũkinyĩrĩire, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndongoria Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njohera mawĩhia na mawaganu makwa. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma, tũũra wĩ mwĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũũra ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, tũũra Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndetĩkia wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya wetĩkĩra gũtũgomithania hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na tũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
ĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ
arogocwo muno. Ngai witũ aroneneha. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Ngai witũ, na no tũkiuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkĩaria o kiugo kĩa Ngai. Na rĩu ningĩ no tuonana rĩngĩ na inyuĩ twarie o kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, ona ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. O harĩa ũrĩ, o harĩa ũrathikĩrĩria, harĩa ũrerorera ũrĩ, nĩ ndĩranyitire nĩ kũrĩ methikagĩrĩria me wĩra-inĩ audio ya Theophilus FM, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tondũ rĩngĩ nĩ njũĩ no mũkĩremwo nĩ kwĩrorera mũndũ e wĩra-inĩ, no nĩ kũrĩ mekĩraga tũiabona na magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, niĩ hakwa mwene nĩ ngenetio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũrĩithia ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na akamenyerera. Ũguo ndĩ na ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũhotani, na nĩ oimire kaburi-inĩ, na ndĩ na ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. O mũndũ aragia ũhotani ũrĩa ahotanĩirwo, na nĩ ndahotanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũno, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na no tũrathomire mũthenya wa ira, na tũragĩkorwo harĩ o harĩa tumĩte, harĩ o harĩa tũkinyĩte, na harĩ o harĩa twerekeire. Na harĩa twerekeire, Ngai no egũtũhe ũũgĩ, Ngai no egũtũhe ũtaũku, Roho Mũtheru wa Ngai no egũtũtongoria nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, ira nĩ tũracokereire laini ya 8, na tũraria ũhoro wa andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na no wega tondũ andũ nĩ maroiga nĩ marataũkwo na makahingũka maitho ũhoro-inĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, na ũgataũkwo mũhianano wa kũhoywo no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mwana waku, no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũthuri waku, na no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No ũingĩrio gwaku nĩ mũndũ o wothe. Na nĩkĩo ũrona ciana rĩngĩ nĩ irathiĩ ikoma mũtwe, ciana kena cia airĩtu magathiĩ makoiga mathiĩ kũrutwo kĩrĩra. Kwanja hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa single mothers. Single mothers nĩ njũĩ nĩ marĩ na thĩna arĩa mena anake, tondũ nĩ magerithĩirio ruo-inĩ, aingĩ ao nĩ ciana ciao cia anake, mathiĩte na kũu nja makarutwo irĩra cia ndaimono, irĩra itaragocithia Ngai wa igũrũ, makenda goka kũrutana kĩrĩra kĩu nyũmba, tondũ marona nĩo arũme mũciĩ-inĩ ũcio, marona nĩo athuri mũciĩ-inĩ ũcio. Makanyarara manyina, kĩrumi kĩa mbere gĩkaingĩra, tondũ mũndũ wa gũkanyarara ithe kana nyina ũcio arokua, na hau matirutagwo mũno, sana sana arĩa matarĩ na maithe, na arĩa
maithe mao hihi makĩhurũkirio nĩ Mwathani kana arĩa magĩtiganire magĩteirwo, maruo macio andũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ ũkorete kwĩna ruo thĩinĩ wa family-inĩ, tondũ nĩ ũrakora wĩ wiki na ũrarera ciana ciaku wĩ wiki, ũgakoraga mwanake waku akinywo nĩ ihinda rĩa kũgimara, brothers ciaku tondũ nĩ amwe na ũrĩa ũngĩ makahoithia mwana waku mĩhianano, na nĩma magoka makoya mwana waku makamũtwara kũrĩa mekwenda, makamũroria kũrĩa mekwenda, na mwana ũcio agĩcoka moko-inĩ maku arakuona ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe, ona akarigwo we wĩkĩ na wĩũ, na maragũthũkĩria mwana meciria na ti magũthomithĩrie, marakũmĩria mwana mũtwe ti magwakĩre ploti, ti makũhere mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩu single mothers magakorwo nĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na nĩ marĩ na maruo maingĩ, na nĩ marĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno kũrĩa maragererio nĩ family ciao. Na ngakena nĩ kũmenya ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo na tũtikũria andũ maikare ũrĩa marenda, ona ithuĩ ndũgatũrie tuge ũrĩa tũkwenda, twĩrirĩirie gũtũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩkinyu gĩaku, niĩ ndingĩkĩigua na ndingĩgĩthikĩrĩria hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ gĩaku ikara kiugo-inĩ kĩu, kĩrĩra-inĩ kĩu, we na mũkaguo na ciana ciaku. No kĩrĩa tũkũhota gũthara nĩ tũgũthara, kĩrĩa tũkwarĩria kĩigue ũhoro wa kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ tũkwaria, na mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua na kũnyita nyite, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ inyarirĩtwo ũhoro-inĩ wa ũinamĩrĩri wa mĩhianano, nĩ harĩa mathaa marathirire, na nĩ cingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũno nĩ a mamawe, nĩ a baba wao mũnyinyi, tondũ rĩngĩ your sister nĩ agĩkuirie agĩtiga mwanake, kana arĩ ona mwanake, Bwana asifiwe sana, na akĩgĩrĩire mwana hau riko-inĩ, na ũgakoraga mwana ũcio nĩ omio mũtwe nĩ mama wao, nĩ baba wao mũnyinyi, nĩ cousin yake, na aciari magakorwo no marakaya. Mwathani arogocwo mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra ciana cianyu cianake, arothamakĩra ciana cianyu cia airĩtu, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ macio ndĩraria ti mageni na inyuĩ, tondũ amwanyu no mahĩtũkĩire maruo-inĩ macio, na no mahĩtũkĩire mathĩna-inĩ macio. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũthara rũciaro rwanyu, nĩ Ngai ũgũthara ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu. Na nĩkĩo ũrakora mũirĩtu ndaraigua thĩna kũingĩria ndawa ya kũrebia nyũmba kwa nyina, na matiretigĩra athuri thikũ icio, na matiretigĩra maithe, na matiretigĩra manyina, tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire atĩ arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoi. Nĩ kũrĩ Ngai ĩrambarario ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai ĩtheremete mũno ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai yambararĩtio mũno ariũ na ithe witũ, na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mwarĩguo ekĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mũrũguo ekĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, tondũ kwaya gũkorwo ekĩgongona-inĩ kĩa lesbianism nĩ aingĩria kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ gwaku mũciĩ, na we ndũrĩ mũhoi Ngai, we ndũrĩ lesbian. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku na meciria maku, ona ũkĩaddress ũndũ ũcio no kĩwaria ũmenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwanake waku nĩ aingĩria kĩgongona kĩa ngeizimu mũciĩ, na ndũĩ ũramwĩta kababa, na ũroiga kababa gaikare o ũrĩa ũkwenda we, o ũrĩa gekwenda kababa ũrĩa kariuga. Mwathani arogocwo, tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ othe mahoe mĩhianano, na mahoithio mĩhianano na hinya. Ũgakoraga kababa kau nĩwe arakagũrĩra mũbuto wa gũcagi, kababa kau nĩwe arakagũrĩra kĩratũ no nĩ kangĩ. Ũguo nĩwe ũratumbĩria Ngai ĩno, nĩwe ũratumbĩria ũhoi ũyũ wa mĩhianano. Nĩ kũritũ ariũ na ithe witũ, na nĩkĩo ndamwĩrire mũreke twarie thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo. Mũirĩtu waku akiumagara agĩthiĩ thukuru ya lesbian, nĩwe ũmũheaga tigiti, nĩwe ũmũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona nĩwe ũmwĩraga tũkuo tũrĩa gwĩkĩra, na tũrĩa akoragwo mũsexy na tũrĩa akoragwo atarĩ mũsexy. Ũkamwĩra mwana wakwa wĩhumbe gaka,
mwĩrĩ ndũhithagwo mũno, nĩ kũhoya ũrahoya mĩhianano, nĩ kũinamĩrĩrithio ũinamĩrĩrithĩtio mĩhianano nĩ mwarĩguo na mũrũguo na ndũramenya. Kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ gwaku nyũmba thĩinĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na aithe witũ, tondũ ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte, ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte, ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte na ikehĩta mũno. Na wakorwo wĩna mwana, kenaga wona mwana waku, kenaga wona mũirĩtu waku, ona mwaikara thĩ mwacira kiugo kĩa Ngai, ũkamũragia na rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩ, mwana wakwa ndũkaingĩre mwena ũrĩa ũngĩ, ndũkaingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ndũkaingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tondũ ciyũrĩte kuo thĩinĩ wa mayuthi-inĩ, ciyũrĩte kuo thĩinĩ wa makanitha, gũtirĩ kũndũ itarĩ. Na ndikwĩrwo ndigũkwĩra gwĩ kanitha mũtheru atĩ ũtarĩ na mwanake wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, ndigũkwĩra kwĩna kanitha mwega ũtarĩ na mũirĩtu wĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia. Na ithuĩ nĩ twaragia na andũ aingĩ, tani andũ nĩ mahingũkagĩra ngoro mũno rĩrĩa tũratũngana nao, na tũkaria mũno nao, na tũkendana mũno. Nĩ metĩkagĩra kũnyumbũrĩra, akanjĩra na usiambie dadi, wacha nitakwambia ukweli, mimi ndi girlfriend mwenzangu. Ungegokaga kwĩra mimi na ni mwanake, mimi ndiye nakuanga bibi ya huyo mzee. Na mara ya kwanza alinipatia 200 niende ninunue trouser na lofa. Lofa gakiuria ni ndu, gakirwo ni turatu twiho twitagwo lofa, ndiye twagitirwo uguo no. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri rekei ariũ na ithe witũ tunyitane moko, tondu ni kwihu na ni kuritu. Uhoro wa kuhoya mĩhianano, ruta ũira wa ngoro yaku, ruta ũira wa meciria maku, ruta ũira wa mwĩrĩ waku. Uge niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ndiroiga kwĩ mwana mwega na ti mwana waku ndĩracambia. Ũririkane ona niĩ ndĩ mũciari na ndĩna ciana nyingĩ, niĩ ndĩ ciana nyingĩ, na tondũ ndĩ mũciari rĩ, Ngai witũ arotũteithia. Ndingĩrutĩra mwanake wakwa ũira, ndingĩrutĩra mũirĩtu wakwa ũira, no nĩ ngwaria mũgambo ũiguĩke thĩ yothe, nĩgetha tũmenye ũhoi ũyũ wa mĩhianano na kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkinyĩrĩire andũ othe matũraga gũkũ thĩ. Ona we wakorwo nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, menya mũthuri waku ũrĩa atariĩ, menya mũtumia waku ũrĩa atariĩ. Nĩ ndĩramakire mũno mũthenya ũngĩ mũtumia ũkĩte kumbũra, na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, mokĩte kumbũra marĩ erĩ, magĩũka kumbũra nĩ manyitanĩire ũruti-inĩ wa nda, mũthuri na mũtumia, na moka kumbũra nĩ manyitanĩire ũruti-inĩ wa nda, ndigũkĩmagweta marĩtwa. Mũtumia akĩnjĩra ndĩ na ũndũ ngwendaga gũkwĩra private, mũthuri akĩnjĩra ndĩ na ũndũ ngwendaga gũkwĩra private, na ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩno na nĩ nyũmba ĩmwe rĩ, ũndũ private woima kũ? Ariũ na ithe witũ, ũndũ wa hitho rĩ woima kũ? Ũgakĩmera ona nĩ wega, tondũ rĩrĩ wahota kũnjĩra kaũndũ karĩa gakũrakarĩtie mũno, na rĩngĩ ndũrĩhota kwĩra mũtumia waku kana mũthuri waku. Ngĩigua tũũndũ tũrĩa ndĩrerwo private nĩ mũthuri na mũtumia, mũthuri agakwĩra na rĩu rĩ, niĩ ũhoere Ngai mũno andute kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, tondũ mũciĩ ngoragwo ndĩ kuo ceremonial, ngoragwo ndĩ mũciĩ ceremonial, noguo nĩguo ngĩciĩkaga, noguo nĩguo itariĩ na nĩguo ihana. Monanagia atumia ao ceremonial na muone nĩ athaka, no me hau makĩgeria kũmũhinga maitho. Bwana asifiwe sana. Agoka akanjĩra, mũtumia nake agoka kaũndũ private, na ngamwĩra kau nĩ gaitũ nawe hinga, ona ndingĩtinda ngĩra mũtumia kana mũthuri. Agoka agakwĩra na niĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩ mũtumia mũrata, ngoragwo ndĩ lesbian, na nĩ niĩ rikurutaga airĩtu, nĩ nyingĩrĩtie atumia aingĩ mũno. Na rĩu tondũ nĩ tũrareconcile na mũthuri wakwa rĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha nyume kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia. Mũthuri ndoĩ mũtumia nĩ lesbian, mũtumia ndoĩ mũthuri nĩ gay. Ũguo rĩ, kiugo gĩkĩ gĩkahinga ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa raini ya 8, na maandĩko maratwĩrire atĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 raini ya 8, na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Ũgakoraga andũ acio nĩ makumbũrĩra, no gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩ ũngĩ, nĩ kwĩhithanĩra mehithanĩire, nĩ kwĩhithanĩra mehithanĩire.
na aragi mutumia ucio njirie kuhindi mutumia wake acokire uria mundu agicokaga agikora mutumia ucio murata wake egwake bedroom. Muthuri agikora mutumia murata wa mutumia wake bedroom, na riu mutumia ri ndakiuragio muno tondu ko ni mundu rume ni bare ngi ari kuo, no muthuri ndeciririe tondu mutumia riria amenyire niguo ka ambiriirie kuina, we wangania nie ndigũkũhatithia rumu ĩno yaku rĩngĩ, ndingĩkũhatithia rĩngĩ, nĩ ũndutithagia wĩra mũru mũno rĩrĩa ndoka gũgũcerera. Hĩndĩ ĩyo mũthuri arũgamĩte hau aretua ndaramuona. Niĩ ũnjĩrage nginya ngũbangagĩre nguo ciaku? Mũthuri akĩmũria nĩkĩ ũreka? Haya, kawi haha nyina itha wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ndahiũhire gwĩciria, muthuri ndahiũhire gwĩciria tondu aranjĩraga nĩ kahinda ka mĩaka ĩna mĩthiru. He hĩndĩ ũhoro ũyũ ũtaraibũkĩte mũno, no nĩ kĩgongona gĩkũrũ, nĩ kĩgongona gĩkũrũ mũno kĩa ndaimono. Agĩgĩthondeka indo, agĩgĩthondeka nyũmba, nĩguo akiuga hĩ ndugu ĩno yanyu nĩ yakĩra, yani ũmũthambithagia nginya bedroom. Niĩ ndĩmũthambithagia nginya bedroom. Ndũĩ rĩu mũrata rĩ ũndũ mũtarahithana rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkora mũtumia aikarĩte gwaku ũkamũria ũkire rĩ, njũkire thaa 4 cia rũciinĩ, watinda ũgĩka atĩa? Nĩ ũrĩkora mũthuri atindĩte na mũthuri waku ũmũrie wathikũ muma kũ, muhana atĩa, nĩkĩ mũreka na thikũ ici nĩ kũũru. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ehĩtĩte na ndũngĩrutĩra nginya mũthuri waku ũira, ndũngĩrutĩra nginya mũtumia waku ũira, tiga arĩa makũrĩtwo na makohorwo cioho-inĩ cia ndaimono. Ndũngĩrutĩra mwana ũcio waku ũira. Anake arĩa marutĩte ũira kũrĩ niĩ nĩ aingĩ, airĩtu arĩa marutĩte ũira kũrĩ niĩ nĩ aingĩ, ona kũrĩ angĩ mokire brothers makĩnjĩra niĩ ngoragwo ndĩ gay, na ndacokire kũrealize ona my brother ũyũ mũnyinyi nĩ gay, na niĩ nĩ niĩ mũkũrũ, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ndũkorote mũndũ, no rekei tũthiĩ na mbere na gũthaithana, na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Na nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkũrwo, mũndũ ũrĩa ũkwenda kumbũra na oige Jesũ nĩ mwathani, oige Jesũ nĩ mwathani. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhĩngĩcĩte andũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ ta ũhoro wa andũ othe kũhonoka. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri ũmwe ndirikanaga etagwo atĩa, ona itharia mwathani arogocwo, ona ngombo icio koneta rĩu nĩ angĩongerera ona ngĩ mwathani arogocwo, recibiani mwathani arogocwo, mwathani arogocwo yatuĩkire itherũ. Ndirikana no ainĩte rwĩmbo rũu na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maya na no tũrathiĩ tũgĩthomaga na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga, no menya waigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra, makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Kaingĩ nĩ twambĩtie kũbocwo kũhoya mĩhianano tondũ nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mwarĩguo, no ndũramenya. Nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mũrũguo, no ndũramenya. Single mothers nĩ mahandĩirwo igongona njũru mũno nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ta rĩu hĩndĩ ya kũgimarithia ciana makerehera, na nĩma warorwo na ũgĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩgĩtirwo nĩ mũtumia, no ũgakora arĩa moya mwana waku arĩa mũciaranĩirwo nao ankwa mwana, Bwana asifiwe sana, magakorwo andũ acio me igongona-inĩ cia kwarahũra maroho. Mwana waku agĩũka agokoi kwarahũra maroho na arakuona ta mũtumia mwĩhia na nĩwe nyina. Kĩgongona gĩkaingĩrio gwaku mũciĩ na ũkambĩrĩria gũthaitha mũrũguo, githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra.
ukambiria guthaitha mwariguo githe ndwake muinamirira thiini wa muturire-ini wa Isiraeli ni muonaga na ni tuthomete maandiko macio na no tukumacokera ni kuri andu mainamagirira ngai cia mihianano makagĩa na mwenjera wao na niguo gukoraga mundu ejetwo muhuko atekumenya ria riithaga ria kugocithia ngai cia mihianano uguo na andu mejetwo muhuko akanina njuire haha biũ agatigia njuire haha iyo ni design na andu acio ni mamenyekaga niguo kiugo kia ngai kiugaga ni tondu wa mwenjera wao ni tondu wa muikarire wao ngai ni akurehe undu na ni arehete undu wa gutuma andu aria mari hoi-ini wa mihianano makamenyeka toguo andu acio menjaga muhuko Bwana asifiwe sana mamenyekaga kiugo-ini kia ngai makamenyeka aya ni aria mainamagirira ngai cia Baali ni aria mainamagirira mihianano ni aria matagararaga miaki mwathani arogocwo ngai witu arotuteithia na ngai witu arotuthara na ngai witu arotuhotanira ona ungiona mundu wenjetwo muhuku no muthi ni ndirikanaga maandiko ma ngai uria moigaga na nikio ndirakwirire ukandikaga undu ngoro-ini yaku ukandikaga undu meciria-ini maku ukandikaga undu ngoro-ini yaku tondu ndirakwirire giki ni gikuhingwo na nikirihingwo ni mundu wina mwiri na thakame akienda inamirirwo we mwathani arotuiguirira tha na koraga mejetwo muhuku na makenjoga cigicagi haha kaundu yari sign na ningumwethera maandiko macio ningumaruta riu tutanarikia mwathani arogocwo nigetha tutiaragia matuhu twaragia undu uria wiho na twaragia undu uria roho wa ngai atuteithitie uguo twi thiini wa kuguririo 13 kamuraini kaina ka kanana o haria turathomire ira ni ngwenda riu wambiririe kuhinguka meciria maku ni ngwenda wambiririe kuhinguka maitho maku ni ngwenda wambiririe kuhinguka wambiririe kuona maundu na njira ingi ni njui mutiendaga ciana cianyu ikihutio na ni njui muri ahonoku na mutiendaga ciana cianyu ikiaririo ya urohutia wakwa we ciana riu ciatigire gutuika cia andu othe thiini wa society tirire ithuĩ twahuragwo ni athuri othe itura ona ungiakorirwo na mbira bara ukihura mbira barabara-ini kana ukihura nyororo kawone muthuri hau wamweheragira biũ ona inyuĩ ni muĩ wega mungiakorirwo mukihura mbanya bara wone mutumia hau kana muthuri mukuru uroka woyaga mubira ucio na mbanya icio cienyu mukehitha Bwana asifiwe sana ngai witu ni mwihokeku ngai witu ni aritha riu ungihutia mwana wa mundu ni ugwati munene muno ni ugwati munene muno ati wakwa aratwirire turakura na urimu twina ithe you are saying the truth bishop ngai witu arotuteithia turoiga ucio ni urimu nao maroiga uyu ni urimu no ni gukumenyeka ngai wa ma ni uriku na ni gukumenyeka ngai uria we ni uriku Bwana asifiwe sana thiini wa raini ya kenda no turathomire na ni uhoro ucio ngwendaga gwikira hinya akorwo kwi mundu uri gutukuigua ni akeigue menya uhoi wa mihianano uingirite nginya gwaku rungu ruriri uingirite nginya gwaku kitchen uingirite nginya gwaku bedroom no nduramenya ngai witu ni mwihokeku ngai witu ni aritha no nduramenya tondu ni kigongona kiingiritio mucii gwaku no niwe ukirihagira nyumba riu gugika atia alafu niwe ukiheaga gia kuria ng'ania ni urire githeri na ndiroiga muingate ciana ni kurutana ndirarutana ngai ni akumagarura muthuri waku ima iko-ini cia rume kwa rume na nikirona micii mingi momokete uguo ni kigongona giki kia geithi ni ndimurugagira ngamuiganiria hau arie kana aikare tondu ndakiri na wira wakwa ni ngai ni atuteithie mihianano ni hoetwo kwi hindi ndaiguire president wa Uganda tha
ngiuga nĩ akararia ihiko cia rume kwa rume, na ngira mutumia wakwa nĩ akararia ihiko cia rume kwa rume, na nĩ acirega, na andũ aya menye Kamau mwerũ ndendaga gũkararia. Ngĩmwĩra Makuburi oigire gũtirĩ korona rĩngĩ Makuburi agĩthiĩ kugira gũtirĩ korona kũraihu, gũtekũmenyeka kĩrĩa gĩatũmoimĩrie. Bwana asifiwe sana. Hingũkai maitho, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩigue. Na thamaki aingĩ arĩa makararagirie na ũhoro wa korona a gĩtarũ kĩa Afrika, gũtingĩaga erĩ atatũ ana makuire. Mwathani arogocwo. No nĩ kaba gũkua warĩtie, no kararĩtie, na nĩ kaba gũkua ugĩte, tondũ wagĩkua no ũndũ ũtoigĩte ngoro-inĩ yaku, wakĩũtwara kũna nĩ ũkuire. Ndũwarie, andũ makoigaga nĩoigĩte. Jesu witũ hota gũkũiguĩra tha kũhingũrĩre, tondũ ti kuga tũrĩagĩrĩru gũkinya ikenero, nĩ kũgeria tũgeragia, na nĩ gũthingataga tũthingataga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thĩinĩ wa raini ya 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ta thoma hau kwanja na wĩyandĩkĩre ngoro-inĩ yaku na capital letter. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũrũgama na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Bwana asifiwe sana. Toiga ameni na uge na capital letter. Hallelujah. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo ndũkũgiria tahwo ona mwarĩ guo, ona mũrũ guo. Nĩ tũgũkĩrĩra ciana ici no nĩ itahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra athuria no nĩ matahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra atumia no nĩ matuĩkire nĩ agũtahwo. Tũgwĩka atĩa ari na rĩnde witũ? Kwĩ hĩndĩ Johana Mũbatithania oimire thĩinĩ wa Asadukai, na akiuma thĩinĩ wa Akaridei, na akiuma thĩinĩ wa Afarisai na andĩki marũa. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ gwĩtũria kũrĩa River Jordan. Thigari na andũ arĩa othe mamũthikagĩrĩria makĩigua mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ, na magĩthiĩ nĩgetha makamuone na mabatithie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩũria gĩake. Akĩmera nĩ harĩ na mũndũ ũroka thutha wakwa itaigaine nginya ona kuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Makĩmũria we nĩwe Kristo, akĩmera aca, niĩ ti niĩ Kristo. Kristo nĩ gũka aroka thutha wakwa. Niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, nĩ kũrĩ ũroka mũbatithie na roho na mwaki. Bwana asifiwe sana. Thigari onacio ikĩingĩra kũũria kĩũria, ikĩmũria we ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Johana akĩmera iganagwo nĩ mũcara wanyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa menakĩo. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ ũhonokio wa Ngai. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua. Marenda kũgemia metha na indo cia waganu. Marenda kũgemia metha na matunda ma waganu. Ndũraiganwo nĩ gatheri karĩa wĩnako. Ndũraiganwo nĩ gakima karĩa wĩnako. Ndũraiganwo nĩ kamũcara karĩa wĩnako. Ũretha indo na njĩra ya waganu ũgacigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha wonekane we wĩ mbere na wĩ ngumo na nĩ ũrĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No indo icio ũigĩrĩire metha-inĩ, ũigĩrĩire kacumbari haha, nĩ ka mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩtie kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko macio nĩ George Thiong'o. Nĩma nĩ Leviticus 19. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ngugĩte nĩ ngũmwĩra itanoimĩra, tondũ nĩngwendaga nyone kana nĩ mũgũtaũkwo na nĩ tũthomete maandĩko maya. Waigĩrĩra nyanya haha ũkamenya ici nĩ cia kĩhiko kwa rũme kwa rũme. Ngachoma haha ũkamenya gĩkĩ nĩ gĩa kĩhiko kĩa rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Iganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Johana akĩra thigari iganwo nĩ mũcara wanyu.
iganaguo ini kamusara kanyu na ge kanini kiria kiratuma andu maingire mawaganu-ini niki ni tondu wa andu gwetha ngumo gwetha gya kuria na gya kunyua gwetha guikara wega macindano manu munene no wina macini nene no wina nyumba thaka ina design thaka maundu macio mothe ni maundu maratengerania namo na maratengerania na maundu maria mari ma guthira mwathani arogocwo tatuhe namba cia maguru-ini thiini wa kuria Leviticus 19 George Thiongo na Ngai akurathime muno na nduregete guka kungeithia wabici ni wikarite muno haya mandiko makoiga atiriri mundu angikorwo ni wa gutahwo uthikiririe muno mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie ni kuri matahitwo na irio cianda na ni mugwitikania nani ni kuri matahitwo na nguo cia magarurira ni kuri matahitwo na maundu matiganite ni kuri matahitwo na maheni me iguru muno Bwana asifiwe sana ni kuri matahitwo nigetha magurirwo manyumba magurirwo tuploti magurirwo tukari tuimire tuingi tunini tukari tunini tu watuona turedo ni tuiritu tunini tondu kau ringi na ringi no ukiigue ndukuigua thina kugurira murataguo mwathani arogocwo athuri Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie na ringi uramugurira na mutumia waku na yaku ngari ndahutagia ndurekaga hutie ni tuimire lebo-ini iyo yakugaga indo imwe te ngari ni cia thuri ni cia ndothe itungate Ngai na igocithie Ngai Ngai itu ni mwihokeku no getua ngari yaku kigongona ndigucanagirio ni mundu tareke tucoke na thutha hanini thiini wa page 146 hanini tu nigetha uigue oh yeah na Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egwika maundu mega Bwana asifiwe sana ndakinya hau Mandiko moyete atiriri nituthomete na inyuĩ ndona haha nimakite undu tuthomete na inyuĩ undu muritu muno ona twathoma ni ukuririkana tugithoma uhoro wa tatu thiini wa maundu ma Alawii 19:27 mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie Noigua mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini ni haha na haha no soko gakoroge eja tuteru uguo tagathenge karia twathomaga ibuku riako twi thukuru Bwana asifiwe sana tutikwamba kuigirira uhoro wa tatu tondu ndamenya ni tugucoka tuigire tugikinya kuguririo cigana ona tugikinya kuguo Ngai ni egututeithia no tugucoka undu uyu wenjagwo uguo na ndore menjagwo u makoragwo magikararia watho wa Ngai na makoragwo makiuna watho wa Ngai na nikio wonaga andu aganu aingi gutire mundu wenjagwo style njega mutwe na mwari uguo ugatuika no aigirira kinyuthi njai biu no menye muhukoti wa Ngai nikiritu mawona imundu iria ndaihu njaganu siko cienjetwo muhuko nduroneka Ngai witu ni aregete Bwana asifiwe sana take tucoke na haria tuthii na mbere wenda gukuhutiria hau hanini uguo aingi itu ni marenjwo na njira ya githemba kiu matekumenya na mategukurana na mategutaukwo no aingi itu ni makoragwo makimenya me kigongona-ini fulani
me kigongona-inĩ gĩa gũkararia Ngai, no we nawe ũratua nĩ style, we ũratua nĩ style. Bwana asifiwe sana. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, na akorwo wĩ gũtũ uga nĩ ndaigua na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Ati mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ, na mũndũ wa kũragana na rũhiũ ari na ithe witũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Mũndũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Ati hau niho harĩonekaga, haha njũragano-inĩ niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Hau niho marĩmenyekaga. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire nĩ tũgũkũgĩa na ihinda rĩa kũmenya we nĩwe ũrethwo nĩ Ngai mũno, no nĩ tũkũgĩa na ũbatithio, tondũ andũ matirĩ makũrana ũhoro wa ũbatithio wa maĩ na ũhoro wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Njiguaga andũ makĩario, angĩ makoigwo, angĩ makoigwo, no Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthoma, nĩ tũkũmenya. Na nĩgetha tũmenye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ, nĩgetha tũmenye tũrabatara ũbatithio wa kĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ mahinda nĩ makunderu, mathaa nĩ makunderu, na ũrĩa waigua na matũ maku na ũrĩa wona na maitho maku ndĩramwĩrire tũwĩigage haha ngoro-inĩ thĩinĩ, nĩgetha ũkahota gũtahĩkĩra Isiraeli. Nĩguo twathomire mũthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ, nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ, ũhote gũtahĩkĩra Isiraeli. Na angĩkorwo nĩ ũranyita, nĩ tũkũheana science, nĩ kũheana science cia maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria kuona mwarĩguo namo, cia maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria kuona mũrũguo namo, ũmenye nĩ ingĩrĩte kĩgongona-inĩ fulani, ũmenye nĩ ingĩrĩte mwena-inĩ fulani, na ndikwaga kũmwĩra, nĩ ngũmwĩra nĩgetha mũnyite na mũmenye. Tondũ ũhoro ũyũ wa gũkorwo andũ othe nĩ mekũinamĩrĩra ndamathi ĩno, ndĩrakwĩrire yambĩrĩirie gwaku mũciĩ. Yes, tũthikĩrĩrie na tũrĩa twathomete Ezekiel 40 kwambĩrĩria mwe, yambĩrĩirie gwaku mũciĩ, no nĩ kũhoithio. Andũ amwe marahoithio mĩhianano, nĩ kũhoithio, andũ amwe marahoithio mĩhianano. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ mahoithĩtio mĩhianano nĩ ciana na makaingĩra thĩinĩ wayo, nĩ kũrĩ mahoithĩtio mĩhianano nĩ athuri ao na makaingĩra thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wokire kũrĩa njatha-inĩ, wĩikaraga haha itũra rĩa Kahawa West, akĩnjĩra makĩte kũu na nĩ atene mũno kũu, no akĩnjĩra mũthuri wakwa nĩ agarũrũkĩte, tondũ rĩu aroka na mbara. Itarĩ ndona, aroka na ciugo nditũ itarĩ ndona, arahũra na roho wa guoya, agĩũka ngetigĩra mũno. Na mwana ũrĩa mũnyinyi university akĩnjũria ũndũ ũcio nĩ kawaida, kĩmwĩra reke tũhoe Ngai, reke tũthaithe Ngai. Na ihinda rĩrĩa rĩakinyire, mũthuri ũcio akĩĩra mũtumia wake, niĩ rĩu ũmenye twĩthiaga kanitha kũna. Mũtumia agĩkiuga agĩkorwo mũthuri wakwa nĩ ambĩrĩria gũthiĩ kanitha-rĩ, na ndindona agĩthiĩ kanitha-rĩ, reke ndĩmume thutha Sunday. Magĩthiĩ kũingĩra, mũtumia nĩho ahingũkĩire maitho akĩmenya na kũndũ gũkũ ti kwega.
kundu guku ti kwega bare kirito hamuno tondu ni kuingiririo mirati na nyumba ni kuingiririo njohi nyumba undu atari ona ni kuingiririo tatha nyumba ni kuingiririo thakame ya mburi nyumba na nginya ciana ciake cia iritu ni cianyuithio miratina ciana kene cianyuithio miratina uguo gutiri mundu taraingiria mihianano gwake uri uteiguite na uri utemenyete na nikio twarikanire na ndugakorwo na ihenya na kuguriria 13 uri ureciria. Bwana asifiwe sana. Okorwo ni mutumia ugakoraga ni athire ciama-ini ciri uhoi-ini wa mihianano ugakoraga kuria marathie mahoe-ini tunyumba twa mathanji tunyumba twina giko na kundu kuu mathiaga nyumba-ini ciago na araguriti kuga ati gutikoragwo Biblia no ukoraga iritwo ni mbia ukonera ni Biblia no ni ndia ni mbia na iganitio uguo kana ugakora ni jine kana ugakora ni ndarukangu na ni ngunjika nguo. Bwana asifiwe sana. Nirakunjikanga nginya nuthu. Ngai itu ni mwihokeku tondu kiugo kiu nikio kinyararitwo nikio rakora Biblia kunjitwo uguo Biblia. Bwana asifiwe sana. Ihite kana tarukangite maratathi kana kariyo nginya ni muthwa ukarigwo Biblia ni getheriyo ni muthwa ri uguo niguo kwago gukoragwo na tondu ni njui hatingiaga mundu wanahitukira kuo tikuo wathiaga ni kuhituka wahitukaga ni waroririo kiona ona korwo ni kuo wari ni wakurirwo ona korwo ni kuo wathia ni wakurirwo tondu kiugo giki nikio kirathie kinyararitwo na kiageirwo kiene. Uthamaki uyu niguo urageria kuhatiririo no ndungihatirika ni wiyuragiria ndukamake na ndukainaine. Bwana asifiwe sana. Na ndukaigue wina thina muno na mwari wa ithe witu na ndugeke undu ukenie mundu ni ndikago ndugenie mundu kwanja muthuri na mutumia tinjiki undu ngukenie ndingiko undu ngukenie na ndingiguthaitha onawe ndugathaithe ni kwaria uhoro uria wiho na maundu maria meho na maundu maria matari hindi mategukinya ariu na ithe witu. Andu ni mahoithitio mihianano na hau gakuhoithio mihianano ngwici no ambiririe gucokia meciria na thutha na ni wona na haha ni wona mandiko ni matwira andu aingi ni megutahwo andu aingi ni megutahwo tondu andu aingi matihota gukiririria thina uguo ni megutahwo ni kuria kuri na gia kuria na gia kunyua na haha ugitahwo ni haria hari na gia kuria na gia kunyua niho andu aingi mekuorerwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Niho andu aingi mekwenderia miri yao na worwo ruoro rwa mundu uhoro waku ni wathira ukamenya wewe wo thamaki wa nduma tene na tene ukamenya we ni mwaki ni kurugusu. Ngai witu ni atuteithie Ngai witu ni atuthare na Ngai witu atuhota na nikio mandiko moiga thini ibuku ria Mathayo matuko-ini maya andu aria thingu mahoe makuhakuhihio tondu mangiaga gukuhakuhihio gutiri ona umwe ungikahonoka. Mwathani arogocwo. Riri ni ihinda ria andu mathomithio uhoro uria utari nigetha witwire matua wega makurumirira uthamaki wa Jesu Kristo, uthamaki uria utacindagwo na uria utatoragio ni thi na nduri hindi ugatorio ni thi, uthamaki uria utari hindi utari gacira no tagaciraga ugaciraga wira-ini waguo mahinda mari mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Twi thiini wa kuguririo 13 na nitwacokera ringi kamura-ini ga 8 nitwacokera ringi kamura-ini ga 9 akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akeigue na ni njui we wi gutu ona nie ndi matu no ndiraiguira haha
totinie ni roho mutheru wa Ngai ugwo gikwaririo nani ni aranjariria roho mutheru wa Ngai akeria horo wa ciana ndina ciana nginya cia kiroho roho mutheru wa Ngai akigweta nake ndina nake akigweta iritu ndina iritu Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie ari na rithe witu tutue matua mega makwanirira muno na magwitigithukania na ngaragu cia thi umaraya wa thi waganu wa thi twitigithukanie na mehia mothe ma thi na twitigithukanie no hoi wa mihianano uinamiriri wa ndamathia uinamiriri wa nyamu ino Bwana asifiwe sana uici ni ukuongerereka muno na uici wona wongerereka muno ni turirona no muraiyo na thimu no muraiyo na internet no muraiyo na maundu matiganite uici wongerereke muno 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 no thie iguru muno na ha uici ni ndakuhighlightire na ngikwira niho hegukinya ndumerwo tondu ngikorwo thimu yaku ni iraiyo ri ikaplagwo ine karuta details ciaku ciothe nginya cia bengi nginya ki riu niho andu mekwirwo aca riu ni tugutigana na gadget ici ni iratuithia muno tugwikirwo mark ici ni ikuigwo thi ici ndamwirire haha na ndirarikanirio ni mutumia umwe uri thiini wa bururi wa Germany ngimwira visa ici turite imugiite ni iguthengio na irorete kahora riu na mabururi maria marari maritu muno mathite mathengete kahora no ti technology na ti githomo ni gukuhiriria turakuhiriria guka kwa mwathani witu Yesu Kristo tondu maundu mothe no nginya mahinge urathi wothe no nginya hinge thi yothe nikirona riu ti kuritu ugukora visa ciothe ni cia thengio ukore maundu ni mahuthahuthio ukore maundu mothe ni maria marari maritu ni mahuthu tondu urathi uyu ni muhingu na ni mukinyu na haria hatigaririire ni hanini muno ugwo uici wongerereka nyendo ihuthe muno ikuhutha ni tondu wa namba iyo Ngai ni atuiguirire tha ugukorwo ukigeria kugitira flat ciaku nyumba ciaku riu wine no ri guoko-ini gwaku ri wina utonga waku wothe guoko-ini gwaku wine no thithi-ini waku ri ukuhuthia plot yaku i haha ngari ciaku ci haha wathie gwikira maguta no namba ukumurikithia wathie gwikira wathie shopping no namba ukumurikithia tondu horo ucio niguo tari ari na rithe witu thaici ona rithi ni marahuke mathomithie andu haria turi mwathani erogocwo ugwo gadget ino ciingihia uici muno niho hekuoneka ihi andu aya ni matuire muno ni matukohirie na technology hindi no irabata umenye kwi hindi rari 3 riu A4 riu ndona A5 ugo ni marota gusacurate the yothe magikuonaga uria wothe urathi mena ugi wi iguru Bwana asifiwe sana mena umenyo wi iguru uria waririo ni ibuku ria Danieli ati naguo mahinda macio umenya ni ukongerereka ugi ni ukaingiha na te Isaia akiaria akiuga ugi witu niguo gatunina Ngai witu ni mwihokeku thiku ici gutiri andu maretigirwo ta andu a IT tene twetigagira accountant ati ucio niki ucio ni mu mathabu ati turandikire accountant tutinamenya akiia milioni 10 kambuni-ini riu accountant matiretigirwo andu aria maretigirwo ni IT na tumundu turako tutuseke tuiru twejetwo mohoko Bwana asifiwe sana
tondu kaingira macini ino karathogothania marandika ritwa githiri marirutitie na thutha Ngai itu na nimugwitikania nani ona reme mawabici-ini kwi hindi tariu ngitara hindi ya New Steve ni muguti hindi ria mwathoma mwaigua mundu ni accountant mukamenya hi ucio ni wa mathabu ona mbiriria gutonga ni mwamenyaga ati ucio ri aiyaga na karamu ndukiyo ciyaga na karamu mahitukirwo ni andu a IT ni mahitukirwo ni andu a IT ithi mutianona kesi ukaigua ati mundu ucio ni wa IT aingirite kundu ugakoraga mbeca ciothe cia bururi niwe uraci control akaingiria imwe gwake na itimenyeke agikamenyeka ai to macini tutu tondu ni ugi no menya wa mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni hekuoneka aria Ngai witu athurite na akamura mari no kiririria kiugo-ini kia Ngai mari no kiririria maruo-ini maya na nikio gitumaga wone riu thiko ici tene turahuthagira ID number muno ID number 4040 6060 99 riu thiko icio na thimu ino no uhuthire irute details ciaku ciothe na kana ni bengi Ngai witu ni mwihokeku riu namba cia kibande irathi hanite ta irathi uguo ikahana ta irathi igaikurukirira ikahana ta irabatirira ringi no gwikuri kundu irakihuthika wega no gakoraga ciekiro irarehe kana niko kana ni gwa KRA kana ni bengi kana ni thukuru kuria wathomaga irekirwo ukona ciere ni wathomire university ni wagwire kigeranio kia mbere wanyitire D na we governor wanyitire C na we senator ikarehe maundu mothe riu ni thimu tondu horo uyu ni ukurutwo thimu-ini no reheo mwiri-ini wa mundu. Bwana asifiwe sana na ngwiciria ni turatwarana na ni turanyitana nikio wonaga waneana namba yaku ya thimu iraruta details ciaku ciothe waciarirwo ku witagwo atia hakuhi yuge kirio riaga ranji na kirio riaga sapa na hakuhi aria yuge mirio ria wendete uguo niguo gutari na no nginya tukinye hau tondu uguo niguo mandiko maroiga na niguo marathite na nikirona haha mandiko maroiga hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao nitukwaga gwitikia thimu ici nitukwaga gwitikia makio ya mundu na yong'aragu ingihe. Bwana asifiwe sana na enda kulia hati haria murugama mukoiga sindwe maundu macio matikana tukore ori ni ukweherio tondu igiria muraurute wira tondu uguo niguo kiugo kiroiga na kiugo giki no nginya kihinge uthamaki no nginya uhinge ingienda ni na ngoro yakwa woneke ukiririria-ini wa andu aria amure ingienda wonekane witikio-ini ingienda wonekane witikio-ini wa kiugo kia Ngai witikio-ini waku niho ingienda wonekane ona ni niho ndiririirie kuonekana witikio-ini no kiririria-ini kwi hindi kinya satisi kugura ni thina na ndwikigura nyingi umuthi ati uiganite getha hindi ire gigakinya kona cia gwikira. Bwana asifiwe sana. Gwikana kamwe koririe mwana ke mworirie ithe na baba tondu tuheruga no mugunda woimaga 1,000 hindi yanyu waregete kugura ika nyingi niki akimwira hindi yo na 1,000 kuona no thina. Bwana asifiwe sana. Riu kiria ndirenda twike ni Ngai atuhe roho wa ugi Ngai atuhe roho wa umenyo Ngai atuhe roho wa gukiririria na Ngai akorwo ni atwamurite ariu na rithe witu tondu ni kuri na maundu tugukararia na maundu mamwe maria tugukararia ni meguturehera thina whether you like it or not
na andu nimatige gwitigira kuherithio, andu nimatige gwitigira kunyarirwo tondu kiugo no nginya kihinge. Na niho ahunjia ingi marorira kuri ranjirire twina hinya wa kugarura iguru litige guka narua. Alafu ni muthuri muraihu wina nda nene na tai ya mburu, ngiamba kurora ngirigwo atiriri haiya ati nitwithe mwene kanitha yakwi kugira kanitha no twina hinya wa kumurugamia tumamba tige guka. Nyambe ndie na nyue noguo niguo aranjirire. Ai nie ndugoke itaninite milioni yakwa iria ĩ bengi, itaninite ngiri ciakwa igana ciĩ handu. Ndiramuria na riu ni thomithagia andu agwaku kuguurĩrio. Ndingĩguoyohia andũ mage kũhotha. Ũguo nĩguo aranjĩrire. Ũguo mamenyaga kuguũrĩrio nĩ kũrĩ guoya, andũ mahota kũremwo nĩ kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kĩrĩa ndĩrenda meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku nĩ ũkirĩrĩria. Ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkuona, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũigua, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo, tondũ nĩ ũramenya harĩa ũrorete. Na Ngai witũ arotũhe gũkirĩrĩria, Ngai witũ arotũhe kũũmĩrĩria, Ngai witũ arongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Gĩai na wĩtĩkio ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wao, iwe wĩtĩkio waku wĩkũ? Wĩtĩkio wakwa wĩha? Woi, ningĩenda wĩtĩkio witũ ũkorwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkorwo ũtaũku-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũkorwo roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku wĩha? Nĩ hekuoneka thĩinĩ witũ ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre? Nĩkĩo ũrona mwĩtĩo ũitĩtwo thĩ, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndangĩhota gwĩtĩĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na ũhoro wa maũndũ marĩa makinyĩte tũkĩonagĩra. Ũgĩ ũyũ noguo tũrahũthĩra, tondũ noguo ũragũkinyĩria ndũmĩrĩri na noguo ũrahũthĩka mawaganu-inĩ. Ũguo nĩwe ũgũ-choose mũrĩmo ũrĩa ũrĩ, nĩwe ũgũ-choose harĩa ũrĩ. Ta rĩu rũciũ nĩ tũgakorwo, rũciũ hwaĩ-inĩ Ngai atũteithia, nĩ Thursday, nĩ tũgakorwo tũkĩgeria gwĩka experiment ya Zoom. Nĩ tũkagĩa na Zoom meeting hanini. Nĩ njũĩ Jose nĩ abangĩte ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ ũkaingĩrwo nawe, nĩ ũkaheo kodi yaku ũingĩre nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai agatũteithia. Ũguo rũciũ ũgakorwo wĩharĩirie, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twambĩrĩrie gwĩka practice tene nĩ tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo setting wega nĩgetha tũkorwo tũkĩonana ithuothe na tũkĩiguana ithuothe, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekũhinga. Ke twĩkage practice tene, tondũ nĩ wega gwĩka ũguo. Wĩ harĩa ũrĩ no tũgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkinyĩra andũ aingĩ mũno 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 thĩ ĩno ya Ngai ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ũikaraga Israel, na aranjĩra na andũ nĩ mathire Kenya na tũraria Gĩkũyũ wega. Anja niĩ rĩ, gũkũ ndokĩte ndĩ mũirĩtu mũnyinyi, ndokĩte ndĩ na mĩaka 25, rĩu ndĩ na mĩaka 51, ona ndĩrenda kwamba rĩu gũcoka Kenya. Aranjĩra athikagĩrĩria kiugo gĩa Ngai
tugikearia kana angikearia akarigwo kana ari o Israeli kuria twaragia horo waku tondu wa maundu marionaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na rajiro kuri group igire kuri matendete Ngai kuri matenda kuigua horo wa Yesu Kristo waganu uri okuo wa kawaida na Ngai witu ni mwega nitoragia muno nake na Ngai amurathime na ni wega tondu njirire we ni muhonoku na niendete Mwathani. Hallelujah. Tareke twicirie uhoro hanini wa witikio na witikire kuingira thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 okorwo ndirahitia no humburie Hebrews 11 ujirane namba cigana. Uhoro wa witikio ri witikio niki tareke inde mwire na tareke inde muruti undu witikio witu ni uturite miaka mingi uri indo-ini ugetikia ni ukugia ngari ukagea ugetikia ni ukugia nyumba ukagea no koiga ni hinya wa mahoya ukoiga ciana ni iguthoma by fire by force igathoma na igakirikia no cio ni witikio. Bwana asifiwe sana. Ni wandu ingi mekura ukoiga ni gikinyie miaka 25 geko hiki munene muno wa kanitha no geko uguo ucio ni witikio. Gini na mwaka ungi gukorwo njakite nyumba thaka muno ina swimming pool nyumba thaka nyumba nene na gugekika tondu ucio ni witikio. Bwana asifiwe sana. Ni witikitie maundu maingi muno ona hau ukinyite ri ugikinyitio ni witikio ukinyitio ni witikio ugikinyitio ni witikio ukinyitio ni witikio. Ai ni ndoiga ndambiriria process ya guthie Canada ndambiriria process ya guthie USA ndambiriria process ya guthie Australia we no kahinga tondu we wi njamba ya witikio we wi njamba ya witikio. Haya we wi njamba nene ya witikio na ni ngatho ni tondu ana bacio mwahe wi njamba fiu fiu ya witikio. Oi riu ndirenda ukinye level-ini ingi ya witikio wa muthemba ungi ati ni ndiretikia ni nguma thina-ini ndigutura thina-ini uria ndarerirwo naguo thiini wa ritwa ria Jesu no getikia muno na ni moko ima thina-ini ukaheo cia magarurira meri ukona ni mahoya maria twathiaga na kuria ona ukirutite wira wa mahoya macio ni urutite wira wa mahoya ma Arboretum Gongu Mount Kenya na nyumba ciothe cia mahoya ni urutite wira ucio na tugakena. Mwathani akurathime muru na mwana wa ithe witu. Ona riri twaingira thiini wa Ahibirania 11 ri Bwana asifiwe sana. Itwarikia kuingira thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 ri iragituhe uhoro wa andu a Ngai a tene na tukamenya ni mocio ni witikio. Bwana asifiwe sana. Nitwakinya ho teke twambe tuingire hanini uhoro-ini wa witikio no menye atiriri ona ukiuma Kenya ni gwitikia wetikirie ugithie bururi-ini ucio ri ona ugika uhiki ucio waku waguire ri ni gwitikia wetikitie no getikia kandeo muno ugetikia mutumia ucio muno ai wari witikio no witikio-ini ucio ri kihiko ni kiaharaganire ni ui tutikareke witikio witu uria tukurite naguo unyue mai. Teke twambe tuthome thiini wa ibuku ria Ahibirania iri reference ya thiini wa kuguriri 13 twambe tuthome hanini nginya haria tugukinyia uigue horo wa witikio
na Haibrania ri riandikitwo no ibuku riritwo ni mukararanagia muno. Haya riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama, na niguo wi kihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. That's faith. Ucio ni witikio. Neyo ni faith. Na niyo riu andu aingi riu turathomithia nigetha ndu sana riu mahorere kanitha, matikore kanitha, mugie na witikio. Jehova Ngai ni ariuka kumurora, ni mukurathimwo na ploti, na nema niguo Ngai ni egwika uguo, alafu ni mugwaka ni ndiretikio uguo, ana ngagoca Ngai muno tondu ona ni ugwaka ploti imwe na namba 2 na ploti B na C ciothe ni ugwaka. Ona gakari ri ni ndiretikia Ngai, ni ndirona ni ukugia gakari ka mbere na gakeri. Ni witikio wa maundu maria tutakoragwo namo, witikio wa maundu maria tutonete, tugetikia ta mariho. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Hallelujah. Riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama, na niguo wi kihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. Teke tuthomera ini ya keri. Amuri ni undu waguo athuri a tene ni magiire ngumo njega. Haya toya athuri ya tene tondu mariko maroiga atiriri athuri ya tene ni magiire ngumo njega. Athuri ya magiire ngumo njega ri tarekei tuoe witikio uria urabatarania ihinda-ini riri. Tajira atiriri ungiuka woyo ri gutuike uguthie guikio manyoka-ini ri maria makorwo mahingiritwo makuherithia andu aria aganu ri, no ugie na witikio ati nyamu iyo yathe ndigukuhutia. No uringithanie witikio cio na wa mugunda na wa nyumba. Riu tondu ni mugitikitie na mukona Ngai ekuo tondu niwe ukurathimite na niwe ukuhete ri, ni gukura ingienda ukure witikio-ini, ni guthaitha ingithaitha Ngai areke ngure witikio-ini tondu nima maruo maria nderetwo namo ni maingi, no ngitikia Ngai ni ekundoraniria na ni andoranirie. No njitikia muthenya wa umuthi ndutirwo uira ta muthuri uyu wetagwo Danieli agiikio irima ria miruthi, ati ona ndaikio irima-ini ria miruthi iyo ndikundia. Ni nginyitie level ya witikio hau. Mwathani arogocwo. Ni nginyitie witikio wakwa level-ini ya gukorwo athuri aria tene ni maikirio mwaki-ini, Shadraka na Meshaki na Abednego magikio mwaki-ini. Ni nginyitie level yakwa ya witikio hau ati wona ndaigira mwaki-ini uria ona muthamaki ni ndikuinamirira mihianano, ona Ngai uria njitikitie agakuhonokia. Ni ukinyitie level yaku ya witikio hau. Bwana asifiwe sana. Githe ndwetikirie uhoro wa nguo na Ngai agikuhe nguo? Githe ndwetikirie uhoro wa nyumba na Ngai agikuhe nyumba? Githe ndwetikirie uhoro wa kumagara na Ngai ni etikirite umagare? No githii utari na thina no kigacira bururi-ini ucio. Ni hari level ingi ya witikio ndirerireria tukinye thiini wayo. Ni hari level ingi ya witikio ndirenda ariu na ari ithe witu tukinye thiini wayo. Athuri aya magiire ngumo njega niki? Mwathani arogocwo. Magiire ngumo njega niki? Ni tondu wa witikio. Matoranirie niki? Ni tondu wa witikio. Itajira ya atiriri witikio wa gia kuria na gia kunyua ri ni witikio namba cigana? Witikio wa nyumba ri na migunda ri ni witikio namba cigana? Ni kirathi twambiriirie. Bwana asifiwe sana. Ni kirathi twambiriirie. Witikio wa nguo cia kwihumba ri ni witikio namba cigana? Witikio wa kuma nja ya bururi ri ugathie bururi wa ugeni ni witikio namba cigana? Ndukaire ka witikio kau, ndugakaire, ndukae gukahuthia,
niko Ngai egukuria, niko Ngai egutheremia. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio nĩguo Ngai ekunenehia ũthiĩ ũkũrĩte ũthiĩ ũkĩmenyaga kwĩ Ngai. Githĩ tũtiheagwo ũhoro wa masters seed, ũhoro wa kabegũ kana kahĩndĩ ga karatari? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukae kwĩnyarara wĩtĩkio-inĩ ũcio, ndukae kwĩhũthia wĩtĩkio-inĩ ũcio. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ ũkũrĩte kahora, ũkamenya haiya, Ngai ũrĩa wandutire bũrũri wa Kenya rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩratungata. Ngai ũrĩa waheire nyũmba rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, ndigarũrũkĩte. Ngai ũrĩa wathomithĩirie ciana rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Nĩ wĩtĩkio ũrakũra, ũrathiĩ ũkũrĩte. Ngai ũrĩa wanjĩrire nĩ ekũhe ploti na akĩhe rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Woka kũnyitũkĩrio Ngai-inĩ ũcio rĩ, nĩ ũkwĩricũkũ. Uge we ndũkwendaga na ndũkũmenyaga. Mwathani arogocwo. Rekei wĩtĩkio witũ ũkũre na ũgimare. Tondũ wĩtĩkio wakũra na wagimara, nĩ tũkũhota gũtooria mbara ciothe cia thĩ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩtĩkio wakũra na wakinyanĩra, nĩ tũkũhota gũtooria mbara ciothe cia mũcukani, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ twanyitana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩtwo handũ wĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtiga kuga Jesũ nĩ Mwathani, ũrengwo karwara gaka ka mbere ga kerĩ, ũcio nĩ wĩtĩkio ũtariĩte. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtooria na mũtikugũkwo ũrĩa mũĩ na ũrĩa mwĩtĩkĩtie na ũrĩa mũtariĩ na ũrĩa mũhana. Ona twathecwo cindano cia maĩ, tũtikugũkwo kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie ndikanoigũkwo, Ngai ũteithie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtikanoigũkwo. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa tene magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Na maandĩko matwĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ona wĩtĩkio wao, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Ona wĩtĩkio wao nĩ ũkuonekana ruo-inĩ rũrũ, nĩ ũkuonekana thĩna-inĩ ũyũ, kana nĩ ũkũgarũrũka. Ithe nduona mũtumia wa Loti nĩ ehũgũrire, akĩririkana ngũkũ ciake, akĩririkana mbũri ciake, akĩririkana indo ciake, akĩhũgũra. Nĩ ũkuonekana wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Wĩtĩkio wa indo tũgĩtĩkĩtie Ngai nĩ atwĩkĩire, githĩ ti ũkĩgimare wĩtĩkio-inĩ ũyũ, githĩ ti tũkĩgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai, githĩ ti tũkĩgimare maũndũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Athuri aya tene rĩ, nĩ magĩire ngumo njega. Tandĩka mũthuri ũmwe wa tene hau wagĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio na agĩtooranĩrio nĩ Ngai. Taririkana ndungata arĩa marĩ arutwo magĩtuĩka atũmwo. Ona ũmwe wao athenga thĩinĩ wao kanitha ndwagagire, ũgwĩtwo Judasi, na kanitha ndwagire hinya. Nĩ ũkuona mũndũ okĩte na kabiki getagwo atĩ karĩa gatinagia mĩtĩ, gatinagia nĩko getagwo power saw kana getagwo hacksaw, ndiũĩ, ngwĩciria nĩko power saw. Okĩte power saw na power saw akaingĩra agakora nĩ ũgũtiga gũthoma ibuku rĩu, nĩ ũgũtiga gũthoma ibuku rĩrĩ, agakarurumia, akaria ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gĩthingithia koiga nĩ gũtinia, na nĩ mũtwe aratinia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũũmĩrĩria wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Yes, kwĩna andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkona thigari ciũkĩte, nĩ ũgũtiga kuga Jesũ nĩ Mwathani, magakũratha rithathi ya mbere ya haha kũgũrũ ya gũkũiguithia ruo, ũkoiga ndiĩtiga, ũkĩrathwo ya kerĩ ya gatatũ kũiga nĩ ndericũkũ.
Yes, Joshua riũa rĩrũgame. Wĩtĩkio wa Joseph, wĩtĩkio wa Mathayo na Elijah na Abrahamu, wĩtĩkio wa Noah na Job na John ũtũrathoma ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkinya hau ari na ithe witũ. Wĩtagwo Pawaso. Tanjĩra tau haha ingĩrĩ andũ erĩ mena nguo njirũ tondũ matirakenio nĩ kĩgongona. Ithire nĩ gũtiga kuga Jesũ nĩ mwathani. Haya reke tũhũthĩre mũthuri ũcio mũrata witũ gwĩtwo gĩthingithia. Oiga nĩgũtinia we Stephen na David na Moses. Bwana asifiwe sana. Kagambia na nĩ werorera ngingo nĩ okugũkũ ũkinyĩ telefoni ĩrĩkũ ya wĩtĩkio. Ũkinyĩ telefoni ĩrĩkũ ya wĩtĩkio ari na ithe witũ. Nĩ tũkũgĩa na ngumo njega wĩra-inĩ kana nĩ kanua twĩ nako. Ngai teithia no tũhotanĩre. Aya nao marona mwaki nĩguo ũyũ na makero atĩrĩrĩ mũrorete gũikio mwaki-inĩ ũrĩa nĩ mũkwĩricũkũ nĩ mũkũhoya mĩhianano makamwĩra mũthamaki thikĩrĩria. Iyo nĩ level ihana atĩa ya wĩtĩkio nĩyo ndĩrenda tũkinye na nĩkĩo ndĩrenda Ngai atũgarũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai atũgarũrĩre nginya marĩtwa maya tũĩkaine. Taito ici itigakomakie nĩ njega no itigakomakie na itigakoinainie. Bwana asifiwe sana. Agaiki mũthamaki ona Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia ithuĩ tũtikũinamĩra mĩhianano nĩ mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Stephen agũthagwo na ihiga rĩrĩ akoiga ndona igũrũ rĩhingũkĩte no beterere ihiga rĩa kerĩ na rĩa gatatũ kana nĩ kũũra no kĩgeria kũũrĩra kũna we mũrigicĩrie atĩ ndona igũrũ rĩhingũkĩte. Nĩ tũgũkinyia level ya wĩtĩkio. Nĩ twĩtĩkĩtie indo citũ. Ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Niĩ tani nĩ njĩtĩkĩtie na ndetĩkirie nĩ tũkũgĩa na TV ya kũhunjia. Nĩma nĩ yonekire no rĩrĩ nĩ harĩ na wĩtĩkio ũngĩ wĩ level ya igũrũ ũrendekana wa kũrega mwĩrĩ ũyũ wa gwĩtĩkĩra kũigua ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai witũ. Nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩyo igũrũ ya wĩtĩkio nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 10 mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ megũtahwo nĩ ruo ũkagũthwo hani ũkaiga kana ng'aragu mũkarekererio ng'aragu na tondũ ndwĩthiĩ kũgũra kana kwendia mũtu ndũrĩonaga nyeni cia kũrĩa ndũrĩonaga nyeni cia kũgũra tondũ ndũrĩ mwĩkĩre ruoro ũkaherithĩka nĩ ng'aragu ũkaiga rĩu baba niĩ reke ndĩricũkwo nyambe ndĩ hanini njoke njuge Jesũ nĩ mwathani. Ũthamaki wa thega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ megũtahwo na mũndũ wa gũtahwo nĩ egũtahwo na thĩ. Nĩ kũrĩ matekũherithio maherithia manene. Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Ndungata cia Ngai rekei tũhoe Ngai atũhe ũkirĩrĩria na reke tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũgĩa na wĩtĩkio ũcio. Wĩtĩkio ũyũ nĩ ũgũkũra thĩinĩ waku. Yes. Tondũ wa mbere nĩ ũrakũrĩra wĩtĩkio-inĩ kahora. Ũguo ona wĩtĩkio ũyũ Ngai nĩ ekũreka ũkũmie ngoro.
wage gwĩtĩkia ũndũ ũngĩ atĩ ona ndakua ndikugwo kũ, ona ndoragwo ndikugwo kũ. He hĩndĩ ĩmwe ndendire gũcirithio nĩ athuri, tũthiĩte ũthoni handũ, othe makĩgeithania ngeithirie makĩgeithanirie, ngiuga niĩ ngũmũgeithia ngeithi cia gwitũ nĩ Mwathani arogocwo, ugai ameni. Makiuga ameni. Ngĩmera icio cia kwanyu niĩ ndiciũĩ, nĩ twarĩ kũndũ na thĩiniĩ mũno, nĩ twarĩ na mũtumia wakwa ngĩikara ngĩkĩaria ũrĩa ndakĩaririe, ngĩikara thĩ mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩ watugithia atĩa, ũrenda gũthondeka ithuothe tũrĩ hau. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ, na ndũgatithio ũkĩnjirithia, mũndũ nĩ athiĩ kũrĩa oĩ kana kũrĩa ekwenda. We waria gĩkwanyu na niĩ ndaria gĩgwitũ, korenda njarie gĩgwaku na ndikĩũĩ. Mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ agĩcukaga we mwenye, makĩrorana, ona ndeciragia ndikumĩra, no na niĩ ndainũkire ũthoni ũtarĩ mũthiru. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ona ngĩrĩa no mandoraga na no merũmaga ini. Kĩni gĩkĩ nĩkĩo kĩni kĩromo, atĩ watwĩhĩtithia atĩ ngima ũguo njugire nĩ gĩgwitũ, na hĩndĩ ndikwene ndĩ bũrũri wa ũgeni, noguo na inyuĩ mũroiga nĩ gĩkwanyu. Niĩ ndikũgathĩrĩria maũndũ macio manyu, ngũgathĩrĩria maũndũ ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũtangĩgĩtinda ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Na ngĩnegenia MC, ngĩmwĩra MC nĩ waria rũtũrĩko, na Ngai ũyũ nĩ egũkũherithia we na nyũmba yaku. Nĩ ndakũruma na ndiathiĩte kũruma, na ndarĩ na kĩrathimo, no he handũ hakinyaga ũkahiũkĩrwo, ũgakora waga kwaria rĩ, mbara nĩ ĩgũkũritũhĩra. No ũngĩruma na mbere, nĩ ndoha meciria maku, nĩ ndoha mĩkĩre yaku ya maũndũ. Na ndakwĩra oimire itũra rĩa Naikuru handũ hetagwo Lanet, agĩũka kũnjetha kanitha-inĩ, akĩnjĩra wanjoheire ũthoni-inĩ, nĩ ndohekire, gwathire ona nona mũndũ wa Ngai, njiguĩrĩra tha. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na tha ciaku, kĩrĩa ndoha nĩ ndoha, na ndarĩkia nĩ ndarĩkia. Thiĩ thaithe Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ merũrĩmĩ ruotũrĩka, na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria Ngai ikundi-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria na hunjia ao ikundi-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria wĩtĩkio wao ikundi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rarigwo atĩ rĩu ngwarĩrĩria ũhonokio wakwa, andũ aya moige atĩa, o mokire kwarĩrĩria wao, we ũkuga atĩa, kawe ũtarĩ mũndũ kotendete. Ĩni ũrĩa ndĩyendete niĩ na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũkwĩmenya na wĩtaũkwo. Gwatuĩkire ũcio nĩ ang'athia, na aroka gũthamakĩra gwitũ, na gũkũ nĩ ithuĩ tugaga. Ngĩmwĩra mũtingĩnyuithia miuma yanyu, ndingĩmĩnyua. Ngĩmera kwenda kũharagana nĩ kũharagana. Bwana asifiwe sana. Nĩ rebo ya wĩtĩkio, nĩ tũgũkinyanĩra wĩtĩkio-inĩ ũyũ wa gũkirĩrĩria ariũ na ithe witũ. We nĩ ũraigua twagũtobora kana ũigua twagũcoka na thutha? Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rekei tũtige gwĩtigĩra na tũtige kũguoyohio. Miuma ĩyo ĩnyuithagia andũ ĩthondekagwo nĩ andũ, na nĩkĩo na ndĩrakũnyuithia wakwa wa wĩtĩkio. Ngurubu nĩ igĩrĩ, na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo saidi moja, inakuanga saidi mbili, saidi ya upinzani na wenye wako. Haleluya, ugai ameni, na muge Jesu nĩ Mwathani. Na ha ũhoro wa wĩtĩkio, muge Ngai tũrute
gugwitikia na gukwenda muno na Ngai ututeithie tutikwiricuku. Ngai witu ni mwihokeku. Tukiinuka niguo Reverend anjirire hei ni nguona ata megutukora haria tuguikarite na rinahota kuria wega ni ngimwira kuu mundu ndariaga ahinyitie ni ukameria naruo nigetha ungiona gugiukwo ri na ndamwirite tukiingira kundu guku tareke tugarure ngari tutige kuhingiririo tumirorie na farai tondu uria ndona ri tutire ngwataniro imwe na andu aya na nikio ndakure ni turithiaga ni turiaga guthie maruga-ini maingi ona me my your brother kana me ona mena my your sister ukaga guthie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na nima tondu tuimiri ugu tukigira na thutha wa hama tugatua no andu turageithia tugithiruka ugu thato tuigite ngari bara-ini irorete na barari tuingira no guthie. Bwana asifiwe sana. Lekei tutuike andu akuruwirira o mararuwirira ciama ciao mararuwirira itindo ciao marenda gutucokia kuria turenda gucoka kuria o macokire tucoke nao ni macoke mariki. Bwana asifiwe sana. Na yaku ni korwo ari sa yaku ni korwo ari sa uguo niguo ucio niguo mwihitwa wa mundu wa Ngai. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu amurathime. Twakinyia hau ha witikio na gwiciria ni wataukwo ni witikio akorwo ni wataukwo ni witikio na njira ingi unjira ni ndataukwo ni witikitie witikio wa kuria na kunywa ihinda iraihu ni witikitie witikio wa kwihumba ihinda iraihu witikio wa kugura migunda na nyumba ni witikitie ihinda iraihu ni urendo o graduate wa babatire hani uhoro-ini wa witikio ngi. Hallelujah. Ni tuiguanira na hana ho ha witikio ri ni he kubatara. Bwana asifiwe sana. Kindu gitagwo ukiririria ni he kubatara ukiririria tondu Ngai ni Ngai. Ni tari uria njitikitie ndunginjenjia ni njitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni njitikitie ona ndagika-ini ino ni ngoro ino yakwa arathaithanirira giti-ini gio thamaki aikarite guoko-ini kuorio kuohotani ucio muroiga tutigane nake ni ndigũtigana nake ona gikuyu giothe kingicenjia ni ndigũcenjia ni ngwira Ngai Mwathani wako aunjoe na Roho Mutheru anjoe ni anjariirie tondu ni kwaririo njariirio na mugambo ni kuigua njiguite kiugo kia Ngai ona we igua mugambo wa Ngai na witikie Ngai ndiroiga ndi mwega mawathe mandu ngoragwo namo no witikio wa Ngai tinaguo kwaga kuinamira mihianano ndikuinamirira gucoka unduire-ini ndigucoka na mburi cia hakwa ndikumuhe na ndi muthuri mugima. Bwana asifiwe sana. Witikio wa kwaga gutukania Ngai uria nyendete witikio wa kwaga gutukania Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno inyuthie na mbere na maundu manyu. Bwana asifiwe sana. Na tithina uratuma hunjie ni witikio wa ti kwi Ngai na kumenya kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Thina uria ndinaguo ndagika-ini ino ri ni kana ni ngaturania na Jesu ucio no guo nduria urangia no ti indo ciothe. Ngai aroguteithia Ngai aromuririkana na Ngai amuongerere witikio na Ngai atuongerere ukiririria ni tukarora horo wa ukiririria rucio Ngai witu atwitikiria tuhutie na njira nyinyi toguo twahutia uhoro wa witikio na njira huthu na rino wambiriria gutaukwo na kuona witikio ri ni kurabatarania ungi wiiga iguru
Bwana asifiwe sana. Tondu witikio uria turetikia kai ni wa kuria na kunyua kai ni wa kwihumba kai ni wa kugurania indo citu na niguo no witikio no reke itukura kure na tugimagimare. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.